Rieri yetu tigaretie thiko 17 mbitika cia IAAF ikarekare ya Doha Qatar ciabiririe kiama kia mahenyagia guku bururi-ini ikia imatanyitwo gwika ucagurani wa mathako matiganite muthia wa kiumia giki. Kuringana na yake Kenya ratanya kuinukia wingi wa midira cia dhahabu thiini wa mahenya maya maria nimo ma muico mwaka uyu. For Jeffrey Kamworor. He's done it in style and he's done it with immense confidence. Ihenya inere mita gri ko mimwe na warume ritanyito kureheo cindani munene guku muhotani wa half marathon maita matatu Jeffrey Kamworor akimuriko hotani wa muisho mwaka uyu guku atengeri Ronex Kipruto na Paul Tanui magietha mieke ya kunyita itemi. As did one or two of the others including Suleiman. Jorua ya mahenya ma cross country mwaka wa 2015 Agnes Tirop atanyitwo gutongoria Rosemary Wanjiru na Alice Aprot thiini wa ihenya rĩa mita 10 mahenya-inĩ ma Nyarari. Ihenya-inĩ rĩa gũtua ng'ongo Amos Kipruto na Geoffrey Kirui matanyĩte gũkuua bendera ya bũrũri gũkũ Ruth Chepngetich oro ũndũ ũmwe na Edna Kiplagat magĩetha mweke wa gũkuua ihenya rĩrĩ rĩa gũtua ng'ongo.